ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira. Ndio muthoni arenda njari horo wa rwĩmbo rũu. No ni ndire kwa horo wa rũu. Njua. Waigua kĩhĩa. Comment. Aigua comment. Nĩ ũndũ wa ng'ondu na arĩa macirĩaga. Ndigauga ũndũ muthoni. Rwĩmbo rũu rĩu nawe nĩwe meroferia. Merovea kana Merofairo. Nĩwe Merofairo. Ngoma ndio hiyo ni ya Kiandege Messianic Singers matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Wainaina. Wainaina wa Kiandege kana Joseph Wainaina. Yes. Rĩu no rũtware harĩa thĩinĩ wa Merofire. Kĩndũ gĩtagwo woro ya Merofire. Nage comment. Ukihana comment aliwe. Kiru kia mbere ni kwamba kuyuria ni acio mariaga ng'ondu nĩ ya. Ng'ondu nĩ irĩkũ icio irarĩo na iretikira irĩo niki. Ng'ondu iretikira kũrĩo niki. Yes. And I've seen guku social media. Yes. Ni ndronete mundu akinegena. Na nuona maundu ma family. Maundu ma family ringi na ringi ni mende kwi andu ingi muno mendete kumarehe guku social media. Ni mohitania na your brother agaciathire cikurukira ugekira kiundu kiu thiini wake wa social media. Either kura kwa TikTok, guku Facebook, kura twitaga kiria YouTube. Koguo the ni ugwikira. Na ndironete mundu ungi akiuria kihoto kiha. Where is justice? Yes. Kihoto kiha. Manyita. Tondu riu ri ndimokaniriire na brother yake. Na eri ni arĩithia. Ya. Wote ni wafugaji. Yes. Manyita. Ni arĩithia a ng'ombe kana a mahiũ. Koguo mundu ari na ng'ombe ciake. Na riu ri gatagati-inĩ gaka ri ga gwikorwo na ng'ombe ri ni moereire kaundu kangi. Ni maguraga tutegwa. Makanorithia. Yes. Magacoka mageka atia makendia. Wanyita. Yes. Na riu kurahapenia ati kindu ta wiki imwe hituku. Ndegwa ici marikirie kunorithia ri. He mundu wokire. Akiuga no eke atia ya kwenda kugura. No acigure. Yes. Na gutire mundu takire na ndegwa ciake mena ndegwa ho. Koguo agitonya kwa mundu uyu na agitonya kwa brother yake. Na akiwachagura ndegwa cigana? Ndegwa igiri. Agicagura kuri imwe na guku agicagura ki? Imwe. Na ni acokire akiriha. Wanyita? Yes. Ari handegwa agiuka gukua kindu gitagwo mari yake ambayo ni hawa madume. Yes. Ndetiguo ayuka gucikua. Oka gucigira hindi ukire gucigira no amenye mwe gukihingurwo kure newe ngihingurwo guku. No riu hada cia thia gwikirirwo ngari ri ne mendaga handu heyoete nigetha meke atia moka maguithie murango ndegwa ingire. Yes. Riu ya kuri ikirutwo na guku igika atia ikirutwo agaitire ati cionana. Yes. Riria cionanire igeciria mbere atuthiete kuria turathie ri titimurale reke tobe tuthimane ki tuthimane hinya. Wajita. Yes. Igiambia kurwa na no ende bara ya ndegwa timocetho mutari na kindu gia gucihita na no igwa tito sau no anyita. Yes. Ti jao na ko tikindu kigucio guo gitigane. Acha na ena mukanda ena mukanda mohete mukanda kuguru. Anyita. Yes. No riu iria eno ena mukanda kuguru ri nendo engiri ni ciambiriria gwika atia kurwa. Riu thina wothe hari ori no igwa ni arihe thina wothe hari ori ri ni ati ndegwa mweri ino kuna tuika ya mundu uranegena guku social media ri ni atindikire ya muru wa nyina na tondu akite nyumba ya mabati ri igioka ingirite nyumba ya mabati ri githio ihitukite no riri wao itindikite ndu engi ikiuma mukira uria ungi ikiuma na mutungi uria uraheanirwo wa gas uria wa papo mako agariana kou kwa badilisha mirangine athegwira mutungi wa gas
haria ciatuikanirio guo itindikite riengi yokire igirite nyumba na mabati tondu nyumba ni ciake ni cia mabati yukethiite guo nginya muico uriku muico uri ikiumira mwena uri ungi itindikanite no ni mahotire guci contain wanyita ni mahotire gwikaja guci contain riu ri mundu wa ng'ombe muguri wa ng'ombe ri akioya ng'ombe ciake agithiira akiuga hina ni maciena hinya mbera ng'ombe icio uguo ndona ni muraci uraciraithetie ni mucinorithitie pio anono gutiretihita ri ndagikena agicigirira mutigwa bikabu iguru karori okite nako agikatia agikura riu aranegena tondu egwacibu arenda guthondekerwo guteithio guthondeka nyumba to nginya agiteithia gicanga acangirwo niki nake akauga atirihi twendirie ndegwa nake omberia heirwo nake ni airwo ona niwe wendirie yake goro na niĩ tini nderire ndegwa irwe niĩ tini nderire ndegwa ciĩke atia cionane mahĩtia makwa nĩ marĩkũ waiga mahĩtia mũndũ ũcio araiga mahĩtia ma ndegwa yake wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa kũhũra ndegwa yake ndegwa ya mũthuri ũcio nĩyo yahũrire ndegwa yoyũ na ĩkĩmĩtindĩka ĩgĩtũma ĩno yake ibuje na ithukangie nyumba yake ni tondu nawe ni waregire kureithagia wega ndakwirire wirute kureithia wega ndukukira mundu kunorithia yaku matiraraniria ni maikare ti mundu turagio ri ungi mambite kunyitirira nyumba na mabati ucokia misumari haria yari uira mwana ta mabati meru nduri wona ndegwa ikirwa we nduri wona ndegwa kwanja especially ndegwa ciina hinya wega nduri wona ikirwa nigetha ukamenya you cannot contain it itigithukania ndungihota you cannot contain it itiendaga itheru igituika ati ni ciambiriria kuonana na ni ukoragwo ari ugwati ni ugwati riu omakite o eri na nyumba cia mabati uyu uretia mbeca ciake ni kurigwa ararigwa atiriri ciagire guthii kurira wambe menye ng'ombe yake niyo yahuragwo na nyumba yake ni yamomorirwo ndari na nyota riu ni arakira koria atiriri ekwirwo arerwo ni kiundu gia kuma na kuu gia kumwira tigane na urimi arerwo atiri akira akauga riu ri ni agirirwo gwika atia gucompensatwo acompensatiwe riu makirehete ndeto icio guku social media reke matwarane na matindikane the point ni ati even as you are speaking kaingĩ na kaingĩ ndegwa icio uigua ndegwa ati nĩigĩrĩrwo kĩrĩa nĩigĩrĩrwo ngari-inĩ gutire ndegwa ĩgĩtuĩka ati nĩigĩrĩrwo ngari-inĩ ihĩtũkie mathaa 24 aca ĩtathĩnjĩtwo andu aria mathinjaga ng'ombe matiũĩ kũrĩithia ng'ombe matiũĩ kũrĩithia ndegwa aca matiũĩ ona to ndegwa matiũĩ kũrĩithia ng'ombe yaigĩrĩrwo ngari-inĩ ĩrokagio gĩthĩnjĩro gũtikoragwo ũndũ mũthenya ũyũ ũngĩ gũtikoragwo ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩarũirwo ũcikorega ikĩng'eo nĩ ikĩng'eo gũtikoragwo ũndũ ũngĩ tondũ matiũĩ na gũtikoragwo mahuti kũu magwĩka atĩa makũrĩa magũcie koguo nĩ ta gũkiuga ndegwa icio cierĩ tũraria ũhoro wacio nĩ ndĩeti yayo ciatuĩkire nyama na aya nĩ mamenanire na ti wega ĩtwarie ũhoro wa ma ona no wone ta wĩ mũmene nĩ Ngai tuge for example ndegwa yaku rĩ wagũrĩirwo ngiri 70 yaku yahũra yakwa nayo rĩ ndarĩhĩtwo ngiri 50 thĩtiguo he ngiri ici 50 rĩ riu ni ndirabatara ninge gwita fundi athondeke ki athondeke mabati na ringi hena mo mataruka uru nigetha acokie we na wi my brother ri wi mwena ucio kimondora ciaku 70 na ndiraigua ugiuka wi mucerere erute kureithia kunorithia ni kunorithia muthuri ndiraigua ugiuka wi mucerere indo igithoko mo ithina ando genorithia yakwa yaku no aremwo nĩ kũnorithia wega no kondi yakwa kori kia munyire ikikwe kia vunjire rĩu akiuga nĩ mũrakaru mũno mũno nĩ ũndũ wa brother yake
todo he was supposed to chip in. Yes. To chip in as a brother and compensate him. Todo onatigani mwathani mangiararire nja. Ngaiwe mwana. Dan giwa ne arime. Alikuwa ne ari. Arithia wega. Sita gukora toro dami ndike tungitora uriaga faida yothe igana kwa igana. Ati no ndo akwe ng'ombe mauti. Ukaria bia. Gwiciria muchungaji wake nionete ni endagia ndegwa na ndaruta agicunje gia 10. Akimuhoya. I think it was it was last week. I was talking to another great Kenyan. Yes. Todo muducho ni tusamanagia nake every week. Kwa ngode mwitaga great Kenyan. Yes. Na tweharia tugetuganaga nake ri haragiuka mundu ingigita sister yake. Sister yake. Na tukiara gioro gwara ndiragicoka ndirakigwa ona he sister yake ungi nake awika iketie matuko mukuru kumakira na ndi areka uhiki. Yes. This month. Yes. Mweri wa kanana. No ati ndakoragwo guku. Mwanyita. Akoragwo the ciake. Cianaja. No nderenda kufanyia harusi wapi? Hapa. Leo mwiretu uyu turari nake ri. Anjira etereire muthenya ucio taruru niru. Tondu riri ena ngiraji ya kuma 2019 na sister yake. Ndio ati nigatha makungwire hamwe. Nikio ndaigua rwimbo rurakarukwo. Tonda mwiri ati warakara. Nwanyita. Yes. From 2019 heka ngiraji aturite ngite atia anyitereire. Anyitereire. Tondu riri muiretu uyu ri ni hindi ndakuiga kawira. Anyita. Na ndari na tuido no ndari na pesa cia gwika atia njiganu cia kuigana agigikaira uria. Anyita. Yes. Uria kimwira hihi ni ona ndie guko. Yes. Uria guikaire ni kuruta ari ona kuuja. Na kuuja. Yes. No ndu no arakiona bicha ile arakiposti ku social media. Yes. Arakira karigwa tiriri no uranjirire ni kuru. Wanyita to no arakiona bicha ile areka atia arapost arakiposti. Riu nagiri ndugukiona horo ucio ukihana ta wa muikarira muno. Riu aranjirire atiriri ni etereire muthenya wake wohiki. Na tondu ni agathiri aranjira ndirakimuria riu ni ugagithie na kiaraja ni gathi na kiheo. Irire gathi na ki akiheo. Aranjirire akoha meroni wega akamatwarira Ado meroni yo heto wega igekirwa kakotoni gacoka karapo wega. No izire kido. No izire reseti ya geria ya dhani. Tabrenedito. Meroni. Iya ida mundu ona ta itare njiga riu nekere hutaio ona mundu ni undu wa kuhutha nginya kainaini. No airairie. No ni kunyita wega. Meroni etereire sister yake o. Yes. Meroni kata ingekuhera meroni wega ri. Ndimekire kakotoni wega. Kabox wega. Joke ndimirapu uri irapagwo ri. No anyita. Ngunegereirio guo ri. He ora no guthio kiugaga by the way mundu. Handu haha muthuri uri andorete wega. Ndirikana. Ono kirela iheo hare ni uramba kunoti. Yes. Ni kunoti na ndanoti hena ka box. Yes, ndu urekenengena nagirio. Rekenagirio guo kana no guo mukahurwo bisa. We ndu nduramenya ni meroni ngwikireire hau. Ira itagwo sukari F1. Kazoka kurora bisa ine yone nwane. Tazokia mukozo ithino ngine cia uragwo video. Zokia mukozo thutha. Ithino nginya ni oyaga video. Ogora ni boito wanyu. Logamia hau. Pause aya zoka thuthani. No ria tuthuire. Na taini ore aloka rugamite wega nginya hengete. No ria kuite. Nyiraga gati. Thita makadeciragia maniseti ya thani. Na ni waigwa ni tondu ni nditu ndacige ni thani njega ciukite.
agora ni Meloni naiko na moikara thiko igire ithatu mutahingurite iheo tikiti etagwo tikiti maji tikiti maji tikiti maji yau ndio mwete oigite indo ati haria ciathire ikigwo karumu na gakihingwo nigetha mukona ihinda ria kuoka kuhingura iheo riu mwina muthuri matikihingura na mutumia makiroraga no ukiandikite niki aheanite makiyuragia kabuku-ini ukiyuragia hau kiria wege kirwatia eno tinyandike no aheanite re video no hota kunjikiria mukosi na ndirona ta ndiraririkana no agwikirire tikiti maji ekiria iraririkana wega muno to kino ko kiheo kiria kiari kirito kiohetwo guo kiohetwo wega taki yes na rapa nje gataki gugikuhera meloni ya kilo 4 yes wega pio gika kiraga kana mundu ni Hamani Kadon kiro kari Hamani Kadon yao ni ka bluetooth ya gwikirira ni kohete kagoro akuoheire hau wandu kwamba kurigwo muno na ni ongoro na mito minene muno ona waima honeymoon ya uka kuhingura ki iheo icio no kaigaga atiri he kio kiari kirito heko kanyamu kari kahana ga square ka box kari na karapetu na nyamu ya kindu maroon tare karia ndona tariko niko gaka karito guhingura twambe tuhingure gaka na kabuku karia ugire ga kwandika andika aluta mukahingura haya na gaka tikandike iguru tikandike iguru no arona no andike akandika ritwa riake agiriyo sister agiri sister hapo tubia waku na boire beso no teithia kirega andikite hau wega muno yes andikite wega pio hau Maria Wanjiko Kiminda andikite wega muno keo giake riu we na ugeka atia ugakihingura na ugaketia nginya kahiu nigetha mwike atia nigetha tondu aria ni ohete na sarotape sarotape kira kiake kwa bapara kira kwa bapara ugetia kahiu karenga ugahingura oaigoro kamba gukira uguo ugeragira ngari toka wone mane madharau mari kuri keo kira tu dress ya ni ka bruto ohete tikiti maji leo etau na dress ya ni ka bruto dinagenda kavagi ati hareka tureka igaga bedroom ando makona ngiraji ucio ahundite ngiraji kuma 2019 yes ati tondu ni imirwoki ni imirwo bia cia kuambiria biashara na keriu ni hindi amwetereire mwena ungo wa ruwi aranjirire ngamutwarira watermelon ndimiohe wega Andike ritwa elu kuongerera ritwa ni matharau me iguru pio waguo wandike ritwa nigetha aririkane atiri akeuria niki what did happen aikogia ni mwakinya handu ni mona ni muguka gwika uhiki na gukuri yes ona ndungikiambira ujikire tunini ona twaku ukiumba wira kai guciaranirwo kai kungiuma mburi takire itharu ri hau you are my sister na no wagiteithikire wathire no kikio ni muthungu we na kou ndi uri hinduroka riu no hiki ndo atwetia kindu we orendo iheo mukaria tikiti maji mwira muthungu ucio waku mukaria meloni akairo jigo no ikunjeirwo nyumba othie na meloni na indo cia kiria othie andu igura supermarket ukakigura rapa icio na ga cotton kego kuga undu itakugaragara uhona yambe uhona ga cotton undu itakugaragara wakimigura oku kamigura ringi ciringi 700 kana 1000 ona kirio kugura we ni uramenya wathie bara nayo ukaiga ikirwo ka cotton ige gwika atia gakuiganira wega undu itakugaragara ugekirirwo icoke irapo wega na sarotape ucoke ri urapirwo na gift wrapper yes muthenya wa guthii uhiki okorwo nduri ngari ugeta mundu wa boda ukuite kiheo giaku wathii uhiki wekira gakonia karia gacuragio ndigetha tondu gikiri kirito athii uhiki wetera hindi ya iheo iheano na ni waria uhiki ucio ndi urite
ai MC agakianirira andu ni undu wa iheo mundu mana kiheo giake ni mwitwa uhoro wa hiki tuga ni uhoro wa iheo ni turite ni tuhunite ni tukenete tuinite na iheo tukwehana na mutaratara uyu family tukwambia na family ya mwena wa muthuri tucoke riu tuke mwena wake wa muiretu akaherwa kwa we ungambiriria mwena wa muthuri mwena wa muiretu ndirerwo ati twambiririe tondu muiretu ni maikaranĩtie na muthuri uyu reke twambiririe na mwena wao igoke woni gao ka mati harithia eta andu akirete prof bio kema prophet ni bene na list hau no itasha ge next gucokera ni gucokera aya makome harithia tondu kuna kandu family ni mena hiyo nyingi mati harithia family mena hiyo nyingi sisters yake na brothers cia muhiki na ndui muka mugeithitie muhiki na muhikania mukineanaga iheo icio nake akinenganagiriria hari murugamiriri he aria nginya cigagwo nake murugamiriri kana ngera aya angi maramuteithiriria nigetha thie cigwa nigetha irio na pick up hakona na ngari designated ya gukua iheo wele tikiti majo wewe hau raini-ini na nima your sister akaigua nima nikanyamwa amurehera kega hau ageciria we mureheire setting ma ya thani cia ngirani ya thani by the cia kauru in her mind o kamuga kimugeithia mugakenanira gakimana wega murikite kaigua hari na bisa bisa mundu wa video na nginya ndironi mugathie kindu gitagwo honeymoon mwarikia evening mugathie ki honeymoon riu akirira mundu aratekera kia iheo ona ni arirwo kuria kuthia cige nyumba ria guciga na hinge uguo niguo ciekagwo bas riu mugakiuma ki honeymoon hakiri ciaku wewe muthuri wa muci ucio ni urakirwo kaiga ati he kanyamu kari karitu kau ni kahaman kadon kau no nginya gakoyo ni bluetooth ya muthemba wa iguru muno iria ciaku bana nja iria ikoragwo na smako ya iguru karaga ko karito ni karito kau karito gece ni ko kagira ono no ngira na komai ni theini ucio mage ukithia ikigwa rwimbo ni ko heirwo kau na kamutumia gakira hakiri ciake iramwira iyo ma kokoti set ya kiria ya deka ya indo njega thaka no nginya iyo no mwake korwo ni kauro theri cia hau muroka mwambite gwethana na keo kiu keo kiria keo wekio hetwo wega muno ndaiguire keo kiu ni kirito aicoka riu aikorwo wi mundu muru ukorwo yu sister ni mundu muru ndwene wakinya kiurire sister yoge yake makirumane okorwo wi mundu mwega ri ni gwitia kahiu mwature nyamu meloni wakamwiria nyina wa ngari acoketie uthio wake wa kawaida ri kuma kuhahuka ri twakorwo ni urite giatu my sister akoragi riu wari ungiuragwo eko ni nyamu ici ni ithecagwo cindano igekirwo ndawa my sister naje kioguo of all the other people aria mukinyanitie no aje meloni uratika bangiagire kundehera kindu ukaigua wa muhurira kwa andenda ukurehera meru ndigithia yakangoyu ndagutigira ngai my sister ndagutigira ngai na nikio nawe ona ndukona nginya muthuri ni tondu wakindigira ngai tondu nowe ungiandigire hindi ya ndagwitagia kanyamu ndeithie mundu ni arathimagwo ni undu wa gukenerera irathimo cia andu aria angi ti kuna andu aria angi maguru ria iberoni ria ime roge soroka tendo lirikanaga uria wanjikire we ni uririkanaga atiriri kuhoya bia tu na ndari tiari ni undu wa wira ugacoka ukanyuma mbeca ugacoka unjire niki riu uranjira ri kuma hingo yo uri wacoka ithe ndwaragire gukananjariria ringi ona ndakiugire ati nie ningwe kuringiriria bia na ni biona ni gutire mundu wayaga bia thi uranjitagira uhiki ngurutire kiheo ku ona ni muthuri wakwa ndoyaga bia thi ndakuria uranjitagira uhiki ngurutire kiheo ku ona nikavota ngirokire na kitor ona maundu mara ndiragwiciritie mega ona ndera mutheha ndamwe tutigane na horo ucio oko mutiko ria meloni mekire iburu tireho
na nginya ndirokite njui kea karia gakwa ndagurite ati ngera muthe ati no tukugarurithirie wenda kwendia wendie ikarai na cia nyuithio tahana mukuru ndia kwonaga na boti hindi ndagwetagia mbia na itheria kwonaga winyitiriire kihiko kiria kia Paris setikanda nawe nyitiriire na nie ndagwetetio mbeca itari na kuria iri kou athiaga ri nigetha ukenie murume ucio waku na ithe ndawe wikira uhiki we nawe reke ngwire na ndakwira na ni ihoya ngurugamia ucio mucio mutura hau na mami ndugutire mundu gakwihugurira ona uhiki ta ucio ndungika warugamirie tene ti ndi urarugamia tukuwi wega muno murogi uyu wakare gathimo toru akirege like ofero ni mathaini yo muthuri arite giato riu ararora uguo kokakaria kwambia kwirivariva wenda ngihutia ndangiruma asa ndangiruma cianjiria akamutwarira melon yakemanya gakwa mitambo-ini akoni atuthikagiriria akono akoikina no waragire kwa sister kwenda ũguo mũndũ agaturwo na mĩtĩrĩ akĩita ekĩte atĩ angĩrwo na mĩtĩrĩ atuĩte tigutuaga atĩ tondũ we wahikio nĩ mũthũngũ na kũu atĩ arĩa watiga gũkũ nĩcio ngombo ciaku one nĩ atĩ ũgĩũka atĩ nĩ ũrĩa mera maharĩrie maũndũ mothe we ũgoka gwĩkĩra neti ĩni kana ũgĩũka gwakwa ũranjũkĩra na gathuri na nĩ ũra expect ngũkĩre na Hennessy na atonya gwakwa na gathuri oingĩra na gathuri noreterera njoke na thĩinĩ ngũrutĩre ona kana ngĩũka gwaku atĩ ngoka na Hennessy na gũkĩte na gathuri gagwakĩra na mĩtĩ ĩyo watuire katambe kutamba ande amwirire agethe meroni onoko iria njega orie iria njega ni kuri cukari ni kuri Jubilee ciĩkwetha iria njega amatwarire nyamu itari nene no kena weight rekayuritie wega na thĩinĩ nĩ kega agĩtio nĩ gakuoneka nĩ kĩndũ kĩega nigetha amũria ri akamwĩra ningĩ akũreheire kĩheo kĩega tiga nĩ ũrĩa waregire ngathũkũma ũcio nĩguo warĩ ũhoti wakwa ũcio nĩguo warĩ ũhoti wakwa katambe tukahurira muthoni make sure DJ Giant well conversant na lugha na eritwa na thuria makoragwo haha mainagira muiritu akihikete metagwo ate ma brides metagwo brides muthoni ya bridesmaid metagwo bridesmaid amaikiraga mwiki kanitha-ini niguo metagwo ndĩroria kana andu ndumoi ndũrĩa metagwo bridesmaid tondu aya makoma groom bridegroom ndĩrakĩũria muthoni nĩgetha ndũrĩa gwĩkĩigua angĩcokia na ihenya nĩ ũkũmenya nĩ maũndũ macio nĩaraharĩria no kũringana na njona out of touch nocio onake aragiĩka tawe alĩ ndikĩrĩ ndathiĩ na kũu na ndithiaga oiki atĩ ndĩreciria onake nĩ gwĩciria areciria ndũĩ ũrĩa metagwo nĩwĩ kũrĩa maumaga oya maikoroboni tiga kwarĩria ta wĩ ngere kwaria ta wĩ ngere anake acio mainaga harĩa nĩgetha mwĩke acoke ingĩre-rĩ nĩ wacio ũkoragwo na raini ĩmwe itha ya groom na the brides gĩtiguo kũria gĩakwa no atĩrĩrĩ we no ũmende thĩinĩ wa ũhiki waku ndingĩthũra matingĩkorwo marĩ ingĩ ndũngĩenda ingĩ matingĩkorwo marĩ ingĩ ndĩ makorwo marĩ arata mũndũ tarĩu tuge tarĩu korwo nĩũrahika from let's say for example next year nĩ tao rĩu ũngĩkorwo nao Stacy Wangui mũirĩtu ũngĩ etagwo Mĩrima Mĩrima na mũirĩtu etagwo Zena so nĩ ana at least makinya mũgwanja acio nĩ ana Jane Jane acio nĩ atano mangĩkinya hau magĩkorwo marĩ atano haya grooms
sio malikira mwena wa mwanake madui kwa mali tiboko mali mwana wa mwanake kwa mwanake no kuka nao kuyetha mena eli leo kana waikara ukimenya maundu ta maundu ni ukaga muthoni wagukua ta mbathi wambĩrĩrie gũthiĩ mohiki ũndũ nĩ wĩkaga atĩa nĩ ũkaga no rĩu mahĩtia no ũkorwo hiyo na arata ake wĩna mũrata wĩrĩgĩte kũhika agĩka ũhiki no athire ũhiki ũcio athire ndagaikie mahũa magũkore magũrũ-inĩ video rata maikagia mahũa hage mũndũ ũkũmanyita moke magwe magũrũ-inĩ maku I don't know next well the next no maundu ta mamundu ni akagati ni karakirora na guku yukire-ini YouTube nigetha ugakiona nginya ona nyimbo iria ungenda kuinirwo ungenda maingire na nyimbo cia muthemba uriku ti Stacy tondu atwikete ni uroka na maundu mothe tondu uhiki waku ni ndirona to nginogithia mwana ucio tondu bati kwa kibanga kila kindu yule gwira kwa kamite-ini mwena wa catering Stacy murariria tena mundu uri ona ti ugo igwa gatiriri ni twakena muno na twi haha kwangu mimi kama mso mimi mambo yangu mimi nisiulizwe anything any question that anyone has aulize Stacy tukwenda kuria through the chairman tukwenda kumenya horo wa transport ya aciari amwe no ria akuma kuria gicagi thank you no guga kiuria kiu ni kiurio Stacy okaringi uhoro wa arugamiriri na ni undu wa ikinya turari na uhoro wa coordination nigetha tukiheo list ya arugamiriri aria mariho aria mako makirugamia tondu ndiramenya amwe itu meha kamite-ini no ngwenda kumenya ni undu wa arugamiriri kwiruta ikinya nigetha riria magacemana na Bryce Groom nigetha moke meruta ikinya hamwe tukwenda kumenya through the chairman Stacy akarugama akauga iyo isi mshtue juu hata si mnaona hata wao mnaita nini magrooms ni sisi tumekuja na wao ni magrooms ni mabesti wetu ni magrooms wetu sababu bwanake alisema tutafuta pande yetu bwanake alisema hana magrooms kwa eji no ukikara ta kagege possibility no hikio de kagege bogo moto gege tu la bota na bono kai introvert kage hau mwe hikagere nyumba ni undu wa mero haya ai wala gata tuthie kwa eji kwa ni mwenda amurugamiririo nako kwenda amurugamiririo na mwakiuma hau mugaithie handu mugaithie mukari we nduonaga uria we uhiki wa kanitha uchachaga by the way especially no wagiragio muno ni muhiki ono kana uria wa garden ono ko mutiguthie kanitha-ini yes muhiki ucio by the way nionanagia kiko giguthira na ihenya na giguikaranga ukolagia muinira wake anyiteirwo guo na akanyitira haho ukamenya kiu gitiraikara muno ucio atuheaga information yothe ukamenya uyu ndangiuma ikeno-ini na kungithia atia niaria watu twacemanirie handu kirabu-ini ruta kou ni araria ndukuona nyona undu ucio wi mwega muno by the way ndironagira kwagi ni gwekire wega ni gwokire wedding shows ma TV-ini na YouTube ciä kou ciurite kou thioka ucothagio karora kou no ambĩrĩrie kwaria ndakwĩra ũndũ ũyũ taura ũkire ũgũigua mũgambo wa kwĩra no nginya ũhike ambĩrĩrie kũhanyũka atĩ kũria atĩ event planner wethaga event planner na wewe event planner we no ndũngĩhota kũbanga ũhiki
oko no kuhika mwako ni tugukuhe ngari akwa ne aku arugamiriri mwako ni tanda muno tetane itigetia meri eno oko ni hika mwako no ko next year ya kopa next year thiugethe hurira Felipe kahurira Felipe señora atakomborithia kinya ngari cio iki o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo na Kata Noi nenda kwirire mucukania kubangithio ndu nendaga mukamurania kiuria kiria kia muthia the final. Yes. Ukamuria tiriri then after this what happens? Yes. Tukarikania atia. Yes. Yes. And there was this young man sometimes back. Wakinyire hindi ya thiguku ni mwanake o munini anake anini gwikinya hindi ya thiguku wakinya hindi ya thiguku akira mutumia na ciana tondu ari na ciana akimera inywe thiaga igicagi yes kwari hindi ya thiguku no itagwo ya 20k ya 25 akimera mathiage kwao tondu kwao kwari na kindu gitagwo get together kwa muthuri kwari na nyamu yo yetagwo get together nanyita akimera o mathiage tondu ari na wira ri mweri 24 when they kuma 25 very early in the morning and join them nanyita these young men na mweri cho 24 aya ni mathiagire mutumia na ciana na magithie na magicoka magicemanio na atumia brothers ciao na brothers ciao magikiambiria kweharia ni undu wa mweri 25 na makire gatagati-ini ga ciari riria matuikire ati ni magikinya kuria ni makiaririe na muthuri mutumia kiaria na muthuri na kiaria nginya na ciana gukimura twakinya ni twakinya makinyete okiri mathaa mega makindu thaa 8 akakimana ni reke indutandute kawira ikiuge kinye kindu 11 kana 11 na nuthu ri ni no kuhinga njike atia njuke ndei no kire ndie ngaroka guka rucio kira rucini otara tukirikanire akimura ni sawa no problem the man danyuaga Asa daumete ahutĩtie njohi ahanaga muthoni maica-inĩ make nanyita no muthenya ucio ri o ria mundu akiraga keuria atiriri ndirainũkia ki andu aya matire kuo de wika why should I go home nanyita agĩcia nĩ wega abangaice na coke ethe handu arie kanyama nigetha akiinukia rio mundu ndaguthie gwika atia guthie kuigirira ndaguthie kuruga noguo agikire agitonya handu hari atonyire ri tondu no area ya hao ri agicemania na andu amwe o makioaine wanyita magĩikarania gũkĩambanĩrĩria ciathire cia ikurukire o gatagatĩ-inĩ ũrauga andu magicocha andu ri wanyita makimugurira akinywa njohi ino ikoragwo ikunjitwo na makindu uguo nĩwamĩona akirwa ahure no kono totigiri no mamwambitie nengi yendagio ni atumia mamihatirite guku nio mamwambitie macoti no anyita hoyo koragwo hana ndawa ya thibitari nio mekumwambia nayo maikemwiraga atiriri we ikatia we cama we gatiri undu kangigwika na iya na akiambĩrĩria ati akakuigua ati undu ucio ni mwega tondu augaga atiriri kiria ririkanaga wega ri ni dance floor akiina no anyita ni aririkanaga ati dance floor akiina na ndoe kwari thaa cigana wanyita kuma hau mahura nyamu icio itagwa ngandu ri makiambĩrĩria riu kunywa makindu hau riu ni ahorera riu na can I tell you something these neighbors acio mari na ti neighbors no andu mari amutari they never let him down they made sure that he got the best nä mamuharĩrĩirie wega nyua kangi kanini ndona gatiko gekoru oru nä kũnyua mũno na wĩkĩraga thota ndũkaigua ũrũrũ mũno na tũtimũ atwarithirio wega mũno ta mũndũ rĩu ũrakĩrutwo nĩ mũrutani ũrutanĩte ihinda iraya
ndugekire kaingi okani ona wikirire nigetha ndugakiuga ati niguiku twakuhe nyingi haya uria inukire augaga ndoi no ni ekorire gwake no anyita ni ekorire gwake ndari kindu kiorite gwake netorora ni kuhinge no ndi thaa 11 cia hwaini mweri 25 agwala igongona gicagi mweri 25 rũcinĩ iretereirwo thimũ yake yaũrirwe ĩkĩthira mwaki ĩgĩthira mwaki gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ nyũmba atĩ ũngĩhũrĩrwo amwarĩrie gũtirĩ no one anyita yahũrirwo thimũ eiguire wega 5 no anyita rĩu rĩ the most unfortunate thing nĩ atĩ nĩ kuga kũrĩa rĩ no anyita mathaa macio akoretwo kũ gũtarĩria mũtumia wake na mũtumia wake nĩoĩ ndanyuaga mamu wao na baba wao nĩ mamwetereire ku nĩguo gũthĩnjagwo nĩ egwetereirwo ndaranyitĩkana na kũrĩa kĩgagayo kĩrĩa kĩagĩire rĩ kĩarĩ kĩnene na ndũgecirie atĩrĩrĩ atĩ wecirie atĩ thaa icio 11 rĩ atĩ nĩwe weyũkĩria aca nĩ kwĩigua rĩrĩ mũrango ũgĩka atĩa ũkĩhũrahũrwo no anyita tondũ nĩgwatũmanirwo kuma kũndũ kũraihu mũno kũndũ gwokirwo na nduthi gũthiĩ kũrorwo rĩu mathaa macio mathiĩ rĩ tondũ mugaga atĩrĩ nĩekũhũra ĩgakinya mũkanina rĩngĩ ithaa rĩngĩ mũgeganĩre gwĩka atĩa nĩekũhũra rĩu cigĩkinya 11 arĩa matũmirwo rĩ they took almost half an hour to get to his house and they made sure that nĩagĩũkĩra rĩu augaga nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahota gũconvince mũtumia wake nĩkĩ ekaga mathaa macio mothe no arĩa matũmirwo mamũkorire nĩ metoro no nĩ mũtumia aigaga nĩ gũkongire ndĩ mũtumia ũcio ndingĩtĩkia karĩ ũhingo ndainũka arĩ ũrĩa acũnga rĩu gũkongire na tondũ ndigwĩcia nĩ akĩheire mũtumia pati ĩno ya kũnyua atĩrĩrĩ ina mũtumia atĩ ndĩrathire ndĩraheo nĩ njohi ndĩraheirwo nĩamwĩrire no nĩ ũhoro warehire thĩna mũno nginya na kũrĩa na kĩgagayo nginya gĩa thigũkũ ĩrĩkũ gĩa thigũkũ ya mweri 25 and I tell you even after all that he made it on 25th gũthiĩ okĩra thaa 4:30 thaa 4:30 cia ũtukũ mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria no nyina mũthikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũthikĩrĩria brother ciake ciara tiga nyina atĩa mũndũ ũtanyuaga ndũnyuaga tũrarĩ na kĩrĩko nginya twakinya mũciĩ nĩ tũraririe nawe na araria na ciana na ũrauga ũkũroka rũcinĩ tene wambe ũrute kawĩra mweri 24 rũcinĩ twakũhũrĩra thimũ ndũranyitĩkana yani tũtũmire my cousin kana cousin yaku nĩgetha ume kũrĩa mũtogore ikaraga athiĩ nginya oke nginya nyũmba ũrorwo mũtumia akegire wakorirwo hĩndĩ watonya wakorwo ũrĩ toro kana akira akaiga kana acio twatũmire nĩ kũhenania mahenanagia ona nduma nyũmba ona nĩ gũgweterera mokire gũgweterera ndarĩ ona ũguo acio mamũrutire mamwambĩrĩirie na hard staff no the guy is drinking nowadays he drinks welcome to the club ndonire ũndũ mũru nayo ti njoru anyuire ũru ndonire ũru wayo kwanja macoti macio mahĩtũkagio nĩ andũ acio aingĩ acio mekagĩra godfather na ka half coat acoka keoha mũcibi haha eohete mũcibi ahatĩrĩte gũkũ matoti glass na kamũhuko gakuĩte cumbĩ na ndimũ nĩ ta mũrogi era mĩano yake wekĩrĩrwo hakagwo ndimũ ũgekĩrwo cumbĩ haha ũguo na ndimũ nĩ ya kũrĩa ũkanengerwo ũkagũtha mbia ũguo ũgekĩra cumbĩ ndimũ ũgatigwo ũkĩmumunya onake klasi wathani tũnĩrangenĩria cia Mansai Mũnekata
Asante sana, hivyo ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Yes. Atithitheru we niwe uceragira ona aria ngoro ciao ihinyiririkite, o acio mathiite na mbere matete mwihoko, o acio maraigua titheru ni atiganirie na thi tetari hamwe nao, ona aria matiraga maitho mao na iguru magagweterera na makona totari kuo. We niwe mumekeri wa hinya. Ciugo cia Rose Muhando hwaini wa umuthi ithaini ria thaa inya tigaritie ndagika 19 muthenya wa muthenya wa Thursday ni kuri andu amwe makikorwo na arrangement ikaw cienjaga muno ati ni ukiona taru kuma Thursday. Yes. Muthuri ucio ndainukaga ainukaga kungi agacoka riu mandi half week. Yes. Riu kuma mothe aumire gwake mothe rucini. Riu kuma mothe riu athie the other home. Yes. Yeah. And you are still comparing yourself with the rest of Kenyans. Ate niki kianirire Mukombo riu ni urikite na wiathi ni mwanirire riu no ina riu na githi ndugukiona. Yes, ni kuri andu makoragwo by the way they have that arrangement. Yes. Kwa muthuri wa guthikiriria gwake no ndari gwake kukoge gwake. That's an amazing arrangement. Something that we can do. Let me tell you. Hii wivu inakuaga hii wivu katika hii dunia. Taruo na mundu ta muthoni atake gukorwa atari na muthuri. Yes. Tondu angihikitio kundu kwena mutumio ungi na mutumio ucio akamwe ta mwana wake. Nditigu. Yes. Makoranire hamwe na ciana ciake. Tondu mundu ramwe nake ena ciana ciarika yake. Nero gwara no riu ri oiru ri gwara ine thina taruwe hinya waku wothe ukurira he nyina wangari na twana tu twake nginya huruke na agakiraga akarira muno akiga muthuri wake ni ahuruka the same na nyina mburu ego nderutanĩirie wĩrutanĩrie piũ no aikare okimea kwĩ cuma ithegethaga iria ingĩ kwĩ mũthuri tarĩu ũngĩima haha athiĩ kũngĩ ndangĩthiĩ gwake na it works, that arrangement works. Yes. No ndũngĩkorwo ningĩ ũtuĩke atĩ ningĩ poroi na wĩna arrangement kwĩ mũndũ wakũragia mũndũ ũngĩ wĩra wĩha ndũngĩhota ũkũragwo tu ũrekinyanĩria atĩ nĩ ũrĩ na ũkorwo na arrangement atĩ mũndũ wa gwĩkoragwo atĩ etereire rũcinĩ atĩ nĩ akoragwo na indo cia wĩra etereire mũndũ wa kũmwĩta wĩtagwo foreman kana arĩa angĩ maheanaga wĩra. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũcoke atĩ wĩna arrangement. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. It is impossible. Yes. It is impossible. Very, very, very impossible. No nginya ukorwo wĩna cash. No, I know. I have some of my friends from Thursday. They go home to another home. They have another home. Yes. That's where they spend all the way to Sunday, and then they come back on Monday, and then they continue with where they left. Yeah. So then a weekend nakĩgĩa na kĩrĩa na hapa hard no kaigua ni macejanagia rĩu atĩ akorwo nĩ mweri ũyũ okorwo ka weekend ũyũ ũngĩ rĩu nani agoka weekday. Yes, no akĩmenya na kono we ndũngĩkĩenda gũgĩspendi mũno weekend kwa mũtumia ũrĩa twĩtaga Nyakiambi. Ũkwenda gũthiĩ kwa Nyakiambi. Ũkwenda gũthiĩ Nyakiambi tondũ ũcio nĩ mũgũthiĩ mũgithi nake tondũ nĩ weekend tirĩ bata wa kũwĩsti nyĩmbo cia gatutura Ndo Nyakiambi mũtiregĩthiĩ handũ nake ona nĩ woregaga akawa nĩ gũthiĩ wethiĩ niĩ ndio haha nĩ ũkũngora. Yes. Sio haha kĩanjikare tu haha na ciana. Yes. And nĩ maiguaga tarĩ ndimenyaga no nĩ njũĩ the problem now with kĩrĩa kĩgiragia kana kĩrĩa gĩtũmaga mũno no ngĩũria atumia
kire gitumaga mutumia akwinyitire na akwigwatire nende ukorwo wi wake hatari mutumia ungi tiwe we kwiyenda we mwene ni ciana ciake nigetha ageria kurora mwitungumanirie uria uretungumania ona to mwitungumanirie there might be a lot of confusion na ni confusion ni ciana korwo ku onorore micire mingi wanaigua ati kwana korwo na atumia ingi ni agire na kindu gitagwo confusion especially matters children anyita na ciana kuhunjagirio ruthiomi na cio kuona gataringi ta ciendetwo kaitendetwo toria iria ciekitete ciendetwo so gukagia na kindu gitagwo withindo na utiri mutumia ungenda ciana ciake ifirwo ugu gutire ona ungegeria ku balance no nginya harigia umwe uri igua ciana ciake ta hita iratiganirio especially uria wa mbere ona umaigua ona ke kuigua taratiganirio ningi ri ndungigera ningi mundu muragana na andu kana na mundu ungi na andu makirio ku nginya caina wikuo ukariga kwa atiriri athiururuka Kenya na to thithino yothe ona murumegu agire gwiyethera wake niki ona aru sababu makirio kuo ndathiethe kuu na kuria kungi mundu ethe tondu andu mario kuo no ni achoka akiwa riu naguo kwa gituika uguo good men are becoming scarce day by day na nikio kuona ati kuriona atumia angi by the way mena mitwe mega fiu by the way na nirakuhura gukuria wi hanati waku arenda guka ti okere ndo yo thie okay any total good men are becoming rare in discuss and she thinks that you are a good man she thinks that you are a good man especially now that you have a family yes and marora nginya na ciana taru no hituke we no hituke makai meko bedo ko hituka uko tu wakinya ni good man no ko hituka to baragia ale na ciana cigara ciaka cianagirwo ni kameme nyingi muthuri ucio ti muru koguo nä tå twakwa tå tikaka kakwa kamagatingirema gatingirathia mother of one ningä må ndå retwo baba nä ciana nyingä ndangä two nä kamwahahå ke no rä må ndå tagathemba må ndå taretwo baba nä må ndå rä wakuga ucio nä mwaki wa botara angä tonya kwerekana kamwä baba na githä ndekwamba kå nyitwo nä stroke amwe mimi naitwa anko mi naitwa anko no rä u tarä u twana twaku ona no wende gwä two anko na kono kwa må ndå å thiä te rä tikana kauga gwä te awa kanjä awa twagwagurire ndani å kå rega gwä te awa wä mwega wa no mithi å guo na å kå geithagia kä nyitä te å guo guoko mero magacoka na school fees ä yothe macoka na school fees ä yothe gagä tikä rä thä na tä rä thä na å kandä ka ceki check and na ũgakanengera ko Kenya gatwarire nyina nake nyina riu nake akaingira kirathi gia gwita dadi nake riu ndagitonya gwita ne gwita dadi nake mwana gwita dadi aca riu mwana gwita wani so ri akora ihuri ti mwana gwita nigetha kamakore kanaga ukamenya ucio ti waku we uthiete kumanyitirira anyway it's life yes it's life in fact ona ni kuri andu angi mako nginya na kindu gitagwo riwe na freedom nene muno ni mahotaga kuhura thimu o mbere ni kuri andu mahuraga thimu ko micii akiri na mucii na ni mucii mwitikiriku calls taru ko ni ta thata ici tukiumira akoya thimu akahura hello mkaje tuko poa mmepika nini tumepika ugali ugali na samaki safi acha hebu nikukol kahura kuria kungi akoria murugite ki ndaruga gitoero kia marigo na waru sawa ne gucererwo hanini ndo githikuria gitoero kia mutukani wa maru
Igucererwo kidogo. Ana marigũ kidogo kwĩna thamaki na ngima. Igucererwo hanini igucererwo hanini. No tondu mutaratara ugite waguo go spend kũrĩa rĩ. You eat here then. Yeah, you go there to sleep. Yeah, you go there and sleep there. Koguo rĩu nĩ mũtũrĩre na maica bithia harĩ o mũndũ iga igũrũ rĩaku. Ona ũcio heiũ igũrũ rĩake. Nake iguaga maũndũ mangĩ areka. Nake iguaga maũndũ mangĩ akamaka karigwo nĩ atĩa. Ta rĩu ithuĩ tũkĩmakaga kũigua atĩ mũndũ atĩ no ararenja. Ukahaũka karigwo angĩrarenja atĩa. Nĩkĩ agĩte agĩra kĩnja ya gĩti ya gwake na nĩakire. Atĩ nĩ athiĩ auma gwake agacoka rũciũ. Atĩ agacoka rũciũ katendete ciana ciake. Ũkarigwo katendete ciana ciake. Kaya atendete gwake. Kaya arũmagwo. Kaya ahũragwo. Araga kũinũka nĩkĩ. We're getting it? Yes. No rĩu ũngĩikario thĩ nĩ andũ acio magũikarie thĩ na makwĩre the beauty rĩ. Ndũ wĩtareke ngwĩre. Utari waingĩra ndege rĩ. Ndũngĩhota kwaria ũhoro wa ndege. Ona ndũngĩra andũ ũhoro wa ndege. Ithe ndũkuona. O ta ũrĩa tũtangĩhota kwaria ũhoro wa State House nĩkĩ gĩkagwo. Ithuĩ nĩ ng'ano tũigua. Tondũ tũtirĩ twaingĩra kũu. Tũtirĩ twaingĩra kũu. Rĩu naho ũtangĩikario nĩ mũndũ thĩ nake akwĩre ũguo anga ciathire cia ikũrũkire anga kĩ. Kwambĩrĩirie gũthiaga gũkoragwo. Wagĩthikĩrĩria. Gĩtiguo. Ũkarigagwo kũu thĩinĩ ũgekĩraga ai nyingĩ. Ũgacoka ũgeciria ũteng'ere kuo. Ũkaima wĩ mũimbu nĩ kũrĩo nĩ njũkĩ. Kana tũgagũthika.